mwathani agocoka kanitha tukumukaribisha githomo gitu gia keri na tukwambiriria githomo gitu na kuinira Ngai witu rwimbo namba 72 iria njeru na 58 iria nguru ruria rugaga Ngai wakwa ni ngegaga muno ma. Praise and worship. Yesu Kristo akwire tuhonoke ithuothe tukagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ Soreria agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũragu magia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake tugai ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ Shirauma Jeremiah 29 muhari wa 14 gicigo kia mbere na cirauga uu nie na nie ri ningonekaga ni inyue uguo niguo Jehova ekuga ona ninge uhoro wanyu wa gutura mutahitwo ninga ugarura ndimucokererie ndimurute ndurire-ini ciothe na ndimurute kundu guothe kuria ndamutwarithirie. Ngai arathime kiugo giake na turatongorio ni Christian Education na icio nicio ciugo iria ikoretwo igitutongoria. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocoka kanitha. Amen. Mugotorera Jesu roho ni tondu ni mwega hingo ciothe. No mothe ni turaina rwimbo ati turi Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene. Hau handikitwo all niho mugucokia turi Ngai munene Ngai munene Ngai uria uturaga tene
tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai wa igũrũ. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai wa igũrũ. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai wĩ hinya. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai wĩ hinya. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai kĩhoti. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai kĩhoti. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũtugi. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai wĩ hinya. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũmũinĩre. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai wa igũrũ. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩ mbeũ ya Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩ ndungata ciake. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩ rũrĩrĩ rwake. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri tũrĩa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri tũrĩa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa ũtũgitagĩra. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa ũtũteithagia. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩgũkena, nĩgũkena. Na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena. Na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ. Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia naũ, Ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ. Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia naũ, Ithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena, nĩgũkena. Na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena. Na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Nawe mũtũhei muoyo. Mũtũrorigo mũndũ ithenya rĩake, kamũhe Ngai rĩake. Nawe mũtũhei muoyo. Mũtũrorigo mũndũ ithenya rĩake, kamũhe Ngai rĩake. Nĩgũkena, nĩgũkena. Na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena. Na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Yoe rũciũ rũgakĩatĩa. Na ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ. Ndanogagio nĩkĩ. Yoe rũciũ rũgakĩatĩa. No ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, ndanogagio nĩkĩ. Nĩgũkena, nĩgũkena. Na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena. Na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Nema nĩekĩte manene. Nĩ manene maũndũ matarĩ mũndũ, Wathani mũnene. Nema nĩekĩte manene. nĩ manene maũndũ matarĩ mũndũ, wathani mũnene. Nĩgũkena, nĩgũkena. Na
Nakogosha ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Nakogosha ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Emmanuel. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ciana ngoro rĩmwe niĩ ngĩtigĩra ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩire nĩguo ndaria ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ũgwatũrora gũtigana ũmwe ũkĩndenda maragia na mĩhehu ta Judasi atĩ nĩ wathigire wĩonanie. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ewĩra-inĩ arauga tũtingĩtoria tũrĩa mĩrimũ mĩingĩ kare yagĩcacĩni nĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa toria. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia na atumia anake na airĩtu ũrogocwo. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩageririo magerio marĩ maritũ nĩatoririe kĩgerio na mwĩrĩ wake na indo ciake ndaigana gũtirika onete. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya amũkĩra ngatho citũ mũtũra muoyo, amũkĩra ngatho na ũgoci rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rwega Jesũ, amũkĩra ngatho cia ngoro citũ wega Ngai.
Wararetio igoro muno Nedagotea Nedagotea Nakuinamerera We more than Amokera kada no boshi Netwagotea roshinerega romode Madani netwagotea kerokokera kyomode Roto kinyeire ke karoge ke motora muoyo Netwagotea kaiwa matote Amokera gado Amokera boshi Nevega nyotuwa nene wakuchesi Netwagotea roshinerega romode Netwagotea keogona neleruka Netwanyi abele ya kutoke motea Aparara igoro mono wele igoro kaneti Igoro Shinero egaro moneka Netwagotea Netwagotea Tigaware mwena wako kendo Erera doshia kora yakwa shia otire Tigawacharagi ajera gatere Bode meke kaga elonyonya Igoro Igoro Modewe Wegai Wekana Yogoro yako Iyoire Gekeno Nikomenya Dinawe Wemudu Wahunirie Goro yakwa Nahoni Tega Gotire Kido Kiega Ikihoya Jage Todo muheani waidosho betega nanekyo goro yakwa iyurite igoro nyamaogo modewe wegai wekaga mageganya wiyurite Nanekyo goro yako Iyoire Gekeno Nikomenya Dinawe Wemudu We worship you God Father we honor your name We worship you God We worship you our Father We reverence your name our God You are awesome our Father We adore you God We exalt you God Thank you God We exalt you Goro yako Iyoire Gekeno Nikomenya Dinawe Wemudu Igoro Nyamaodo
wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Father, we worship you. Jehova mwene hinya wothe, maroho maitũ nĩmagũtambũrĩte nĩmagũkũranĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes, Lord. Na nĩkĩo Jehova nĩtwathengerera nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Mwathani tũnyihĩte tũhenjekete Jehova, wona twatambũra atĩ kũu igũrũ rĩothe Ngai nĩkuo ũthamakĩte Jehova, gũkũ mũuro wa riũa Ngai onakuo nĩ ũthamakĩte. Maroho maitũ nĩ matambũrĩte hatirĩ handũ tũngĩthiĩ tũtuĩke a kũhota kwĩhitha Mwathani mbere-inĩ ciaku Ngai witũ. Na nĩkĩo nĩ twanyiha mbere-inĩ ciaku Ngai tũgĩgũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twahenjeka mũno mbere-inĩ ciaku Ngai, twakũinamĩrĩra twokĩra twauga atĩrĩrĩ Ngai, hota ũrĩa thurĩra 24 ona ciũmbe inya irĩ muoyo Mũrungu mwega mainamagĩrĩra mbere-inĩ ciaku Ngai makiugaga gũthera nĩwe Ngai. Hoi eithwaya twĩngwatanĩro hamwe nao Mwathani, icio nĩcio ciugo iria cinaima tũnua-inĩ twitũ, tũrauga wĩ mũtheru Jehova, hinya no ũhoti nĩ waku Mũrungu mwega, kĩamũkĩra kũgocwo gũkumio gũtĩo tondũ we ndũngĩgayana na mũndũ Baba witũ. Hoi Jehova eithwaya nĩtũgũconoka mũno tũgĩũka mbere-inĩ ciaku Ngai, twacothereria mĩtũrĩre itũ Ngai ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ waganu. Hoi Mwathani, twamenya ũrĩa tũkwĩhĩtie Jehova, twatambũra wendo ũrĩa twendete naguo, tũkanyitana twĩ ngwatanĩro ũmwe Mwathani, tũkainamĩrĩra mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku tũgakwĩra tũrekere. Hoi ndũkĩririkane wĩra wa mũtharaba Jehova. Hoi Baba witũ ũrĩa waheanire mũrũ waku wa mũmwe agĩtuĩka wa gũkua mũtharaba-inĩ, agĩtuĩka wa kũnyamario nĩgetha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ tũngĩtuĩka gwĩtĩka ciana ciaku Ngai, twoka mbere-inĩ ciaku ta ciana ciaku Mwathani. Hoi gĩtũigue rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hoi gĩcemanie na ithuĩ Jehova, nĩ tondũ mũthamaki mwene hinya wothe we nĩwe watwendire Ngai witũ na ũgĩtũrehe Mwathani ũgĩtũtua ciana ciaku. Kĩamũkĩra ngumo na ũgooci nĩ gũtũhonokia, kĩamũkĩra ngumo na ũgooci nĩ gũtũhonokia, nĩ tondũ tiga nĩ tha ciaku na wendo waku Ngai. Hoi Mwathani, tũtingĩhana ũtũhana wainĩ wa ũmũthĩ, hoi gũtirĩ ũngĩhana ũguo hana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩkĩo nĩ tũgũkũinamĩrĩra twatambũra wendo ũrĩa twendete naguo. Ti-itherũ Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩama rĩrĩa ugĩte atĩrĩrĩ Baba witũ, tha ciaku irokaga kwĩrũha rũcinĩ Baba. Hoi naguo wendo waku nĩ gũtũũra ũtũũraga tene na tene. Hoi nĩkĩo nĩ twagũkumia twagũthathaiya twakwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrungu mwega, nĩ twanyiha mbere-inĩ ciaku Ngai, twaririkana twĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hoi twaririkana kwĩna angĩ mekwendaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinawona na matirĩ ho Ngai. Hoi twatambũra gũtirĩ ũndũ tũgwĩkĩte mwega, ũmwe witũ angĩrũgamia mbere-inĩ ciaku Ngai. We are accounting mercy and grace, dear Lord, na nĩkĩo tũnyihĩte tũkahenjeka Baba witũ. Hoi Mwathani, gũkorwo twĩna kĩheo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hoi Mwathani, tũtiratara kwĩrutanĩria ona tũtiratara gũgwĩka wega. We are accounting your grace, your mercy and love, oh God, na nĩkĩo no tũnyihe mbere-inĩ ciaku Mũrungu mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ gũtũiga ho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũnia ũgima mwega wa mwĩrĩ acio Mwathani marwarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kuona nĩ ũtũiguĩrĩire tha Ngai witũ. Twagĩa ngwatanĩro ũmwe tũkĩenda kũmambararia na kũrĩ we, tũkĩenda gwĩtĩkanĩria nĩ ũkũingĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ Mwathani, nĩ ũkũmahonia, nĩ ũkũmahutia, ona nĩ ũkũmeka wega Ngai witũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo Jehova. Mũrungu mwega, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũrathima na cikaro Mũrungu,
waku, ugaturathima na athuri Mwathani, ugaturathima na atumia Jehova, ona ugaturathima na ciana Mwathani. To muhaka tukihana utuhana no mena tumetire mawiko Ngai witu, na nikio ni twambararia athuri aitu na kuriwe Ngai, twambararia atumia aitu na kuriwe Jehova, twambararia ciana citu na kuriwe Ngai. Mwathani aroroka thiini wa cikaro Jehova, uthie na mbere na gwika wega Ngai witu. Ithuĩ nĩ tũĩ gĩikaro kĩa rũgama Baba, naguo kanitha nĩ ũkũrũgama Ngai witu, na nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho Baba witu nĩ tondũ nĩ ũreka wega thĩinĩ wa cikaro citũ. Ithuĩ aya twĩ ngwatanĩro ĩmwe Mwathani, tũkĩambararia kanitha waku na kũrĩwe Jehova. Ririkana kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ Ngai, we nĩwe wĩna thogora wa kanitha Mũrungu, na nĩkĩo nĩ tũretĩkia Jehova, kuona we nĩwe wakuĩrĩire kanitha Baba. Mahinda-inĩ ta maya Jehova, ndwĩgũtiganĩria Ngai witu, nĩ tondũ ona Jesu Kristo mũtharabai-inĩ rĩrĩa ũtũũro waritũhĩte agĩgũkaĩra Mwathani ndwamũtiganĩirie Jehova. Nĩkĩo nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa kanitha waku Ngai. Mwathani ũtũririkane na njĩra nene Baba, arĩa monetwo nĩ hinya ũmahe hinya Ngai. Mwathani ũthire mbere na gũtwarahũra Baba witũ, tũthire mbere na gũkwĩhoka Ngai. Nĩ tũraigua tũhinyĩrĩirio tũkĩmenya maya nĩmo matukũ ma marigĩrĩrio Mwathani, marĩa mo Saitani oimĩrĩte nĩgetha ahĩtithie ona arĩa metĩkĩtie kwahoteka Jehova. Gĩtũhithe thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Ngai, gĩtũhithe thĩinĩ wa thakame-inĩ yaku Baba, nĩgetha maũndũ marĩa mothe twaneka mbere-inĩ ciaku Ngai matikanatuĩke ma tũhũ Jehova. Nĩ twakwĩnyihĩria Mwathani, tũkaririkana kanitha witũ wa Presbyteria Jehova. Mwathani tũkaririkana kĩama kĩrĩa kĩnene Baba, tũgĩkĩambararia na kũrĩwe Ngai witũ. Hĩndĩ yothe maikara thĩ Mwathani magĩcira ũhoro wa wĩra ũyũ waku Baba, Mwathani ndũkĩmokagĩra na ũkameka wega, nĩgetha wega ũcio ũkaharũrũka Baba witũ nginya gũkũ tũrĩ Ngai witũ. Na nĩkĩo nĩ twambararia kanitha witũ wa PCA Jehova, ũyũ wa Thika Town Church, oh God, my Father, before your presence, oh Lord. Mwathani twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩririkana ndungata yaku Baba, twamwambararia na kũrĩwe Ngai witũ. Hĩndĩ yothe athiĩ keheri-inĩ Mwathani, nĩgetha mathiĩ ũhoro waku Baba ũrĩa ũgagũtũrĩithia naguo Ngai, ndũkĩmumagĩrĩre Mwathani na ũkamuonekanagĩra, nĩgetha tũrĩage na tũkarĩa kuma na kũrĩwe. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ athuri a kanitha ũyũ Mwathani, ona deacons na atongoria othe Jehova, tũmahothete moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũretĩkanĩria atĩrĩrĩ Baba, presence yaku nĩ ĩgũtũũra thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, tondũ nĩ twĩhothete moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha tũhũthĩrwo nĩwe Baba witũ kuma-inĩ na ũgoci-inĩ cia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani kanitha warũgama bũrũri-inĩ ũrũgamĩte, na nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho Jehova, nĩ tondũ we nĩ watĩire wĩ igũrũ ũgatwĩta Kenyans dear Father, na nĩkĩo nĩ twakwambararia twagũthathaiya nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai. Nĩ wega nĩ thirikari ũrũheanĩte, ithuĩ tũtingĩnyarara mawĩko maku Ngai, ithuĩ tũtingĩnyarara wĩra waku Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũkwenda kuoya mũthamaki ũrĩa ũtũhete tũkamwambararia na kũrĩwe, ona mũnini wake Ngai, ona thirikari ĩrĩ yothe Baba. Mwathani ndũkaingĩre thĩinĩ wa meciria mao, nĩgetha matongoragie bũrũri ũyũ Ngai, Mwathani kũringana na kiugo gĩaku Baba. Nĩ tũragũcokeria ngatho Jehova, tondũ nĩ ũgũthire mbere na gwĩka wega Baba. Kũrĩa kũhũtĩtwo nĩ ũkũhũnia andũ aku, kũrĩa kũnyotetwo nĩ ũkũnyotora andũ aku, tondũ we nowe Baba witũ Ngai witũ. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũreka wega thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona maũndũ marĩa magĩte mwerekero Baba, maũndũ marĩa magĩte anja, we nĩ ũraheane anja Ngai. Mwathani ũgũtuaga na ũgatwĩra ithuĩ twĩ Isiraeli Jehova, nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ freedom of worship, O Lord, which is there in our country, dear Father. We are not ignorant, O Lord. Kwĩna mabũrũri mangĩ Mwathani, mahinda ta maya matingĩhota gũgũkumia, matingĩhota gũkũmathia Jehova. Nĩkĩo nĩ twagwĩtĩkĩria Ngai, nĩ ũreka wega thĩinĩ wa bũrũri Mwathani, ũgĩkaga ũguo Baba. Kwĩna sector Mwathani ya education Baba witũ, ĩrĩa Ngai witũ twĩhokeire ithuĩ as a teachers, dear Father. Mwathani thĩinĩ wa sector ĩno Mwathani nĩ thiĩte ĩkagĩa na kĩhĩngĩca Mwathani, na maũndũ mangĩ matiraereweka Mwathani. Twanyiha mbere-inĩ ciaku Ngai, tũkĩrehe this system of the CBC before your presence Mwathani, tũgĩkũhoya atĩrĩrĩ nĩ ũkũingĩrĩra Mwathani, na ũtuĩke wa kũheane anja, na nĩgetha the education system, oh God Mwathani, nĩ ũkũgocwo na nĩ ũgũkumio. Nĩ wega nĩ ciana citũ Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũgũciĩka wega, nĩ ũgũthamaka Mwathani, na nĩ ũkuonekana Jehova. Aya Mwathani nĩ kĩheo kuma na kũrĩwe, na nĩkĩo nĩ tũretĩkanĩria atĩrĩrĩ kĩheo gĩkĩ Mwathani nĩ ũgũtũũra kĩririkanĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũgwĩka wega
nĩ ũkũrathima arutani, even the minister who is there in the education, dear Lord, we commit him before your presence, O Lord. We prayed with you this morning, oh God, nĩ ũgũthiĩ mbere na kũmũteithia Jehova, Mwathani, ũhoro wa gũthiĩ na mbere na kũmathia maũndũ marĩa mangĩgacĩria this system, dear Father. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, tondũ ciana citũ citigĩtie mahinda manini Baba witũ, nĩgetha moke thĩinĩ wa half term, tũmaneanĩte mbere-inĩ ciaku Ngai witũ, Mwathani, makĩharĩria ũndũ wa igeranio iria mareka, Ngai witũ mathiĩ mbere Baba. Wee nĩwe ugĩte ciana citũ ti cia kũrigia, no nĩ cia gũtongoria Jehova. Nĩkĩo nĩ twetĩkanĩria atĩrĩrĩ, o kũrĩa ciana citũ cirĩ Baba witũ, nĩ igũtongoria Mwathani, na nĩ ũgũtũgegearia Baba nĩ maũndũ marĩa ũkũmekĩra Jehova. Nĩ wega nĩ gũtũ-provide school fees, O Lord. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũ-provide all the needs that Jehova makoretwo makĩbatara me thukuru. Rathima arutani ao Ngai witũ, ũthiĩ na mbere na gwĩka wega Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho na njĩra nene Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baba. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtwĩka wega, na nĩkĩo nĩ tũrenda kwĩhotha moko-inĩ maku Ngai, tũkĩnyiha mũno tũgĩgũthaitha atĩrĩrĩ Baba, tũtarĩ nawe tũtingĩhota, tũtarĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩtuĩka successful, dear Father. Na nĩkĩo nĩ tũretia presence yaku Ngai, reke Roho waku mũtheru mũthamaki angĩtuĩka wa kũharũrũka na njĩra nene, atuĩke wa gũtũmenyithia meciria maku Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo nĩ twambararia mũheani wa kiugo na kũrĩ we, ũyũ Jehova akĩrũgama kĩgongona-inĩ nĩgetha atwarĩrie Baba-rĩ, ndũkĩhingũre matũ maitũ ma kĩroho ona ma roho maitũ Ngai, nĩgetha tũkũigue mũthenya wa ũmũthĩ, na kũgera kũrĩ Roho mũtheru Ngai, ũtũteithie gwĩkĩrĩra na gwĩka kiugo gĩaku Jehova. Twĩhothete na kũrĩ we Ngai, twĩigĩte moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrĩithie na ũtwĩke wega. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũiguĩte, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratwĩka wega. Mwathani, ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ atĩ wee nĩ ũtũiguĩte na wee nĩ ũratũcokanĩrĩria. You have heard us, oh God, and you are restoring us back, oh God. Thĩinĩ wa mĩnyamaro ĩrĩa tũnyamarĩkĩte Ngai, tũtigũtũũra tũnyamarĩkĩte rĩngĩ, nĩ tondũ Baba witũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩkĩo nĩ tũracokia ngatho nĩ gũtũigua na gũtũcokanĩrĩria. Mwathani, mũndũ wothe wĩingĩrĩte na mũrango ũrĩa rĩ, Mwathani arĩ na mathĩna rĩ, Mwathani ndũgĩcemanie na ithuĩ Ngai, mwana tuma mũrango ũrĩa tũkũiguĩte, ithuĩ tũtigatiga gũgũkumia ona gũgũtĩĩa Mũrungu mwega. Thiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ, ũgĩtũrathima na ũgĩtwĩka wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo tũhoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, ho ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, ho ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, ho ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Muoroto wa ngoma naguo nĩ ũkwe ngoro teanĩrie ndũgũ yaku na Mwathani, menyerera ngoro yaku, ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko. Ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Twambe tũhũrĩre Ngai witũ moko na cia igũrũ, nacio matũkinyia hau nao tũmahũrĩre moko. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgoca Ngai witũ na nyĩmbo, tũkĩambĩrĩrio nĩ kwaya nayo Christian Education macoke.
Teachers, once a teacher, always a teacher.
guothe gutwarana nawe kuria kwaraganu wakinya irima-ini abatanie nawe nawe ugaga iguru niriagukiriire Jehova roigare ugetiga komaka niamukerero giaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira nawe uturaga aukariaine etereire muraika ukiutuge mae thikiriria uigwe uge wa Jehova eguo yake vare yakunawe tware onawe ugaga iguru niriagukiriire Jehova roigare ugetiga komaka niamukerero giaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira wewoanetio nĩ mĩnyororo ya thĩna roho wa Ngai aroiga nĩakũmĩtuanga kũrĩa gũkiru ihoru nĩ gũkuo ngemi o ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roigare ugetiga komaka niamukerero giaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mwethũku onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roigare ugetiga komaka niamukerero giaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru nĩrĩagũkirĩire Jehova roigare ugetiga komaka niamukerero giaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira Amani. Amani. Kaondoa huzuni yangu kanifanyia amani. Kaondoa huzuni yangu kanifanyia amani.
amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani. Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. amani ya Yesu, amani, amani, amani. kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. amenifanyia amani, amenifanyia amani. kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. amani, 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 yeah. amani, amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. one more time, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia mara ya mwisho, kaondoa tumahũrĩre hĩ njega na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoyana ciana na tũgĩtongorio nĩ Elder Charity Ndung'u. Mathani agocwo kanitha Ngai akumio twana tuothe ciana kinya iria nyitĩtwo nĩ maithe kana manyina ciana ciothe tukaha mbere na kamwira moke. Nani atatuimbia wimbo kabla watafika? Nani ako na song atatuongoza? My name is Rich Brown Moragetanda. I have a song. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Want to grow. If you want to grow, read your Bible, pray every day. If you want to grow. Thank you. Tumupigie makofi na tujipigie sisi tumemsaidia. Kanithare kaitorogama nigetha tubure uria twitikitie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mwana wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru ũgathondekwo, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtarathira.
Amen. Amen. Okay, tuhoe. Tuombe, tufunge macho na tuombe. Our God and our Father, come before thy presence this morning. You honor your name. We glorify your name for who you are. Thank you for many blessings that you have blessed unto us. We bring these blessings unto you, O Lord, the blessings of our precious children, our God. Thank you because you have given unto us as gifts in our lives, our Father. Our God and our Father, we pray that you help us to parent them according to your will, O Lord. We thank you because of your protection, that you have done them good from the day they were here last Sunday up to today, our Father. You have continued being with them. May you protect them, may you guide them, and may you, God, give them strength as they are in school, our Father and our God. And the little ones, oh Lord, may you help them to grow loved by you, oh Lord, and loved by the people. We surrender them unto you, oh Lord, as they go to their classes, oh Lord, and they are taught their word. God, give them the ears to listen to you, O Lord, as the teachers interpret with the language they can understand, O Lord. May you bless them. We surrender them unto you because you are God. In Jesus' name we pray and trust. Amen. Amen. Twende Sunday school. Tuna wanarika kwa kanisa siku ya leo. Wale wanarika wameingia kwa kanisa. Wana youth. Tuko nao. Tuna youthi. Kanitha wa Gikuyu. Tutile na youthi. Kama umekaa karibu na mwana youthi, tafadhali mwambie asimame. Mahali yako tu asimame. Mwanarika. Let's clap for them. Tuwapigie makofi. Isi nisio jaba sheita na niguo kanitha wa rucio. Ngai ona niguo kanitha wa muthi na wa rucio. Ngai amwike wega na murathi. Mareke ituhoe mario hau mari. Nitwagucokeria ngatho na twakwambararia baba mwega ni undu wa guturathima na wana yutha wa Father. Tukamenya mwathani niyo umutumeteithirie nigetha matweitua ria guka nyumba-ini ya Ngai na nigetha makwambararie na makugoshe mwathani. Mahinda maya ma rucini nitwamahotha moko-ini maku Ngai na nigetha umarathime na umeke wega Ngai. Riria mari macukuru-ini mao ona ria mararuta wira ona ria mari na family Ngai witu turamaiga moko-ini maku tukimenyaga we Ngai. Riria mekumagara na magicoka Ngai witu marigicerie na thakame yaku Ngai. Riria mekwenda kwaririo Ngai witu we niwe mutarani munene Ngai witu maririe na rugeria manginyita na ihenya. Turamatega moko-ini maku Ngai tukimenya mwathani mari na meririria ma ngoro ciao. Turahoya kiroko kio mothe mwathani ni ukumahingeria kuringana na wendo waku. Twamatega hariwe moko-ini maku matheru moko-ini maku mehinya ni tondu ni ukumeka wega. Oritwe-ini ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Be blessed. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane katika jina la Yesu. Mko salama? Bwana ni mwema. Ametufanyia amani, ametupea amani yake. Ndio maana tunashukuru asubuhi ya leo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jina langu ni Roslyn Gashoka na nashukuru Bwana ametuleta katika nyumba yake ili tumkuze na tuombe na tushiriki na ili Bwana tuongoze na kuwe Mungu mwema katika maisha yetu. Ni gwenda kumunyita ugeni na njoke nyamukire mundu ukite guthoma na ithuĩ rita rĩa mbere biũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo thĩinĩ wa kanitha wa Thika Town Church. No ngũrie na gĩtĩo rũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũgeni ũngĩkorwo arĩ hamwe na ithuĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Yes, twĩna ageni, tũmũhũrĩre rũhĩ na tũmwamũkĩre. We have visitors. Yes, kwaya twamũkĩrei ageni. Wageni wetu siku ya leo twawakaribisha kwa furaha. Karibuni nyumbani mwa Baba.
mjisikie mko huru. Wageni wetu siku ya leo twawakaribisha kwa furaha, karibuni nyumbani mwa Baba, mjisikie mko huru. Karibuni wapendwa, wageni baraka, hekaluni mwa Bwana tupokee baraka. Karibuni wapendwa, wageni baraka, hekaluni mwa Bwana tupokee baraka. Karibuni sana, nitwa munyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ. Thengio ikarai thĩ, heka ndimwa heo no ndĩmũrie mũihũrie details cianyu, marĩtwa manyu na contact cianyu na kũrĩa mumĩte. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ acaria acio mamũrehe hau mwaikara nĩ mekũmũtwara harĩa mũkwarĩrio nĩ our elders, na Ngai nĩegũtũrathima ithuothe twĩ hamwe. Ũmũthĩ twĩna kiumia kĩa mwanya na gĩthomo kĩa mwanya. Tũratongorerio gĩthomo nĩ education team kana gĩkundi gitũ kĩa Christian education, matarano ma ũkristiano, na makoragwo magĩtũteithia na magĩturuta nĩgetha tũmenye ũhoro wa Ngai, ona tũmenye ũhoro wa mũtũrĩre, nĩgetha tũhote gũikara wega na tũmenye Ngai na tũikaranie na andũ, na nĩtũramenya nĩtũkũrathimwo. Nĩtũkenaga nĩ ũndũ wa arimũ, you are who you are, kana ũrĩ ũguo ũrĩ ũmũthĩ nĩ tondũ mwarimũ wakuonirie ABCD. Na githĩ tiguo? Rekei tũhũrĩre arimũ aitũ rũhĩ nĩ tondũ wa gũkorwo makĩruta wĩra mũritũ na mwega mateithĩtio nĩ Mwathani. Gĩthomo kĩa mũthenya wa Sunday tũgatongorerio nĩ gĩkundi kĩa Women's Guild, nakĩo gĩa kerĩ tũgatongorerio nĩ district ya Emmanuel marũmanĩrĩire ũguo. Gĩkundi kĩa Praise and Worship nĩ tũrenda gũcokeria Ngai ngatho, no tũrathiĩ tũkũrĩte, na githĩ tũtikũrĩte? Na nĩ tũretĩkia Ngai no arathiĩ agĩtũkinyũkithagia makinya ma kũhota gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai ombe mũndũ nĩ amũgocage na akoragwo arĩ nja-inĩ ciake hingo ciothe. Mwathani togocwo. Na nĩ maratũringĩrĩria mũndũ wothe ũngĩigua atĩ no ahote kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa Praise and Worship, ũngane nao nĩgetha gĩkundi kĩu kĩgĩe na andũ aingĩ na kĩgĩe na mwaki makĩria. Nĩ tũnyitĩtwo ũgeni, nĩ tũgũthiĩ na mbere ona gũteithia andũ kũmenya kũhũra inanda ici ciothe ciĩ haha. Hena drum set, hena piano, hena guitar. Mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩenda kũrutwo nĩgetha amenye kũhũra guitar, no wage kũina no ũhũre guitar, no wage kũina, no wage mũgambo wa kũina no ũhũre drum set. Na githĩ tiguo? Na no ũrĩgocaga Ngai kũgerera maũndũ macio mothe. So you are all welcome, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Namo mahoya marĩa tũkoragwo namo kĩroko, andũ arĩa tũkaga gĩthomo gĩa kerĩ, thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere tũtanambĩrĩria nĩ tũkoragwo na mahoya ma kĩroko, the intercessory prayers, ciambagia thinacara na nuthu nginya thaa 1:45. Na no wega gũka tene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, o ũrĩa ũthiaga wĩra-inĩ tene ũkeharĩria nĩgetha ũhote kũruta wĩra. Ona nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ twendaga tũgoka tũkeharĩria na tũkaharĩria kĩgongona nĩgetha nake Ngai akagĩa hamwe na ithuĩ. So no tũkage mahoya macio ma Sunday morning nĩgetha na ithuĩ tũkarathimwo. Maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩkaga ta kanitha, ngwatanĩro iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa district no cirathiĩ na mbere. Women's Guild Friday prayers no cirathiĩ na mbere, na Friday no mahoya magatongorio nĩ Chania district, mambagia thaa 11:30 nginya thinacara na nuthu. Koguo ithuothe nĩ tũrorio tũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩa angĩ maũndũ-inĩ maya mothe. Even health clinics citũ iria twanagĩra nĩ ikoragwo kuo o Sunday. Our health team nĩ makoragwo thĩinĩ wa clinic area itũ, na mũndũ ũngĩthiĩ kuo no kũheo teithio. It happens every Sunday. From the PCMF, athuri othe nĩ mũrorio mũtigwo thutha wa gĩthomo mũcemanie harĩa hema-inĩ nĩgetha mwaranĩrie na youth othe, all the youth. Na inyuĩ nĩ mũrorio nĩ our patron mũtigwo harĩa nja nĩ kũmonia harĩa mũgũcemania. So all the youths muachwe, tukimaliza hii ibada patron anataka kuwaongelesha
na kuwa na wakati na nyinyi. Mungu atubariki tukiendelea. I welcome Elder Jane Gitonga to continue. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ. Rĩtwa nĩ Jane wa Gitonga. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmuona ũguo mũkĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩna apology ya chairman witũ. Chairman ndarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ta ũrĩa tũĩ nĩ akoragwo na wĩra mũingĩ wa head office. Magarĩte magathiĩ wĩra no nĩ tũrathiĩ na mbere o wega. Twĩna ngatho nĩ gũkorwo twĩna mũhunjia ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, Christian Education Sunday, Mrs. Esther Mushiri nĩwe mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ egũtwĩra makĩria about herself rĩrĩa ekũrũgama, na Ngai nĩ egũtũrathima tũgĩka ũguo. Ndĩna rĩanĩrĩra ndĩnarĩo haha na gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo. Marũa maya maumĩte Thika Presbytery kwanĩrĩra ũhoro wa kũheo license ya ũtungati. Kuona atĩ Mr. Seth Macharia Njeri, mũrutwo wa ũtungatĩri, nĩ erutĩte gĩthomo kĩa wĩra ũcio na agerania a wĩra ũcio makaiganwo nĩ wĩruti wake. Nakĩo kĩama kĩa wĩruti na ũtungatĩri gĩa kanitha wa PCA nĩ kĩagathĩrĩirie atĩ aheo license atuĩke mũtungatĩri wa kanitha. Na kuona atĩ Presbytery ya Thika nĩ ĩrutĩte wĩra ũcio atĩ ti Mr. Seth Macharia Njeri, na ĩkona nĩ harĩrĩirie wega aheo license. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa ũcio Mr. Seth Macharia Njeri, ũngĩgiria aheo license, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra na wĩkĩrwo kĩhoto kũrĩa Presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana PCA Apivary mweri 19 mweri wa 3 mwaka ũyũ, mũthenya wa Kiumia thaa 3 rũcinĩ. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo ingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩ gathiĩ na mbere kũmũhe license atuĩke mũtungatĩri. Ũyũ nĩ watho wa Presbytery ya Thika, na marũa masainĩtwo nĩ Presbytery clerk na nĩwe Reverend J.K. Mwangi. Rĩrĩ nĩrĩo yanĩrĩra rĩa mbere. Licensing ĩgakorwo ya mweri 19 mweri wa 3. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo kanitha. Jesu anenehe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jude wa Njikũ wa Waigwa, na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mahinda-inĩ maya nĩ ngwendaga gũthoma report ya Christian Education, na mbere ya thomete nĩ ngwenda gũtambũra kĩama kĩrĩa kana andũ arĩa atongoria tũtongoragia nao, tũgĩtongorio nĩ our able elder Alice Wachira, nĩwe patron witũ. Twĩna secretary witũ nĩwe Mũthoni, Ngai amũrathime. Twĩna vice chair, etagwo Rahab, na twĩna vice secretary nĩwe Alice, and our treasurer ndarĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Nĩ ngũthoma report ya Christian Education 2022-2023. Today we mark the climax of our Christian Education Week. We are grateful to God for the week and the far He has brought us. Christian Education Week 2022-2023 began on Monday 27th February with a launch of our Reverend John Kamau here at the church. Prior to the launch, we have had meetings to plan the same. The Christian Education calendar of events 2022-2023 started in October, and we had a talk on parenting college students in October during QQ service,
led by one of our officials. We are organizing to have the same during an English service on these Saturdays, which will be run by one of our officials. Last month, we issued school Bibles to our candidates of 2022. On Wednesday, 2nd March this week, we visited Thika Prison for our fellowship and gave toiletries. We have also visited Kalibaribi Primary School, morning fellowship, that is the PPI, on Friday, 3rd March, and gave the needed children items for personal use. On Saturday, 4th March, we visited one of our officials who was admitted to Kenyatta National Hospital for an act of mercy, who is now doing well, and we thank God for that. On Tuesday and Thursdays, we participated in our district fellowship as it was scheduled in our program. The year is still young, and we trust God that with the support of the RCC, we will accomplish the planned event. We call upon all the district reps to come out and represent the district in our activities. We give all the glory to God. We thank our Reverend, RCC, and the entire congregation for the support given so far. God bless you all as you continue to support us. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mathoma ma kĩrĩkanĩro na arĩa magũtũthomera nĩ magũtwĩra harĩa maroima. Mwathani akumie muno. Njĩtagwo Kĩama Robert na nĩ tũgũthoma hamwe ibuku rĩa Jeremiah 29, that is Jeremia kuma mũraini wa mbere 29 mũraini wa mbere nginya mũraini wa 14. Na akorwo nĩ muonete tũgũthoma hamwe. Atĩrĩrĩ, maya nĩmo mohoro marĩa mandĩkirwo marũa-inĩ marĩa Jeremia mũnabii atwarithĩirie athuri arĩa matigarĩte a andũ arĩa marindũrĩtwo, na agĩtwarithĩria athĩnjĩri Ngai ona anabii ona andũ arĩa angĩ othe arĩa Nebukadinezaru atahĩte akamaruta Jerusalemu akamatwara Babuloni. Na rĩrĩ, nĩ thutha wa rĩrĩa Jekonia mũthamaki ona nyina wa mũthamaki ona andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba yake ona anene a Juda na Jerusalemu ona abundi ona aturi makorirwo marĩkĩtie gũthenga makoima kũu Jerusalemu. Namo matwarirwo nĩ Elaza wa Shafani, Gemaria wa Hilkia, arĩa Sedekia mũthamaki wa Juda atũmire Babuloni kwĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni. Marũa macio moigĩte atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekwĩra andũ othe arĩa matahirwo, o acio ndatũmire matahwo matwarwo Babuloni marutĩtwo Jerusalemu ũũ: wĩakĩrei nyũmba na mũcitũũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda mũcoke mũrĩe maciaro mayo. Wĩhikĩriei aka mũciare anake na airĩtu, ona ariũ anyu mũmamathĩre aka, nao airĩtu anyu mũreke mahikio, nĩgetha maciare ihĩĩ na airĩtu onao, nĩguo mũkĩingĩhĩre kũu mũno na mũtikanyihanyihe. Ningĩ mũcarie ũhoro wa atĩ itũũra rĩu ndamũtwarithirie mwatahwo rĩgĩe na thayũ, mũkĩrĩhoere he Jehova, nĩ ũndũ thayũ ũrĩa ũgakorwo itũũra rĩu nĩguo ũgatũma ona inyuĩ mũgĩe na thayũ. Nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ: menyai mũreke anabii anyu arĩa matũũraga thĩinĩ wanyu, ona andũ anyu arĩa maragũraga mamũhenie, ona kana mũgwatĩrie iroto cianyu iria mũrotaga, nĩ ũndũ nĩ ũhoro wa maheni mamũrathagĩra, o makĩmũgwetagĩra, o
o makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa ti niĩ ndĩmareketie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩrũĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ na ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ, nĩgũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩũkagĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩmũkangayagĩra na mũcokage kũinamĩrĩra mũhoe, nani nĩngamũigua. Ningĩ nĩmũkanongoragia na mũkanyona, na hĩndĩ ĩrĩa mũgakoragwo mũnongoretie na ngoro yanyu yothe, niĩ na niĩ-rĩ nĩngonekaga ndĩ nĩ inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona ningĩ ũhoro wanyu wa gũtũũra mũtahĩtwo nĩngaũgarũra, ndĩmũcokererie, ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, ona ndĩmũrute kũndũ guothe kũrĩa ndĩmũtwarithĩirie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩngamũcokia o handũ harĩa ndamũrutithirie rĩrĩa mwatahirwo. Kĩu nĩ gĩkuũ kĩa Ngai. Ngai arathime kiugo gĩake. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Aroma 8. Tũkũrĩona ibuku rĩa Aroma 8 kwambĩrĩria mũhari wa 18 gũkinyia mũhari wa 28. Aroma 8 kuma 18 nginya 28. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Niĩ njĩtagwo Alice na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Rekei tũthome. Amurĩ, ngũkĩona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno Amurĩ, ngũkĩona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno tũrĩ nĩ kĩene ona hanini, ĩkĩgerekanio na riri ũrĩa tũkirie kũguũrĩrio ũtuĩke witũ. Tondũ indo ciothe iria ciombirwo itũire o cietereire kũguũranĩrio gwa ciana cia Ngai, igĩcũthagĩrĩria irĩ na mĩĩto mĩnene. Nĩ ũndũ ciũmbe icio na tondũ ciarathĩrĩirio atĩ itũũre ciagĩte kĩene-rĩ, itiathĩrĩirwo ũguo ciendere cio nyene, no nĩ ũndũ wa ũrĩa waciathĩrĩirie cikare ũguo kũrĩ na wĩrĩgĩrĩro. Tondũ-rĩ, ciũmbe icio cio nyene no ikohorwo ciume ũkombo-inĩ wa ũhoro wa kũbutha ikinye ũhoro-inĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo ona hanini, ona ũrĩa ũkonainie na riri ũrĩa ũkaheo ciana cia Ngai. Amu nĩ tũĩ atĩ ciũmbe icio ciothe o nginya rĩu itũire icayaga o hamwe, ikĩiguaga ruo ta rwa mũndũ wanja akĩrũmwo. Na to cio ciki, no rĩrĩ, ithuĩ ona ithuĩ arĩa tũrĩ na mũtũũrio wa maciaro ma roho, ithuene no tũcayaga ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, o twetereire hĩndĩ ĩkinye ĩrĩa tũgakorwo tũtuĩtwo ciana cia Ngai, na nĩyo hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgakũũrwo ũkombo-inĩ. 24. Nĩ ũndũ-rĩ, twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro, no rĩrĩ, kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku-rĩ, kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ. Amu kĩndũ mũndũ ekuona-rĩ, agĩcoka gũkĩrĩgĩrĩra atĩa. No twakorwo nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩndũ tũtekuona-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gweterera tũgĩetereire o tũkĩriragĩria. Na o ũndũ ũmwe Roho nake nĩatũgwatagĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya, nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa
twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo, nake ũguo ũtuĩragia ngoro citũ. Andũ nĩamenyaga ũrĩa roho ekwenda kuuga, nĩ gũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre kũringana ona ũrĩa Ngai endete. Ya mũico, ningĩ nĩtũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundĩire ekerĩ. Maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagĩra kĩrathimo. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Ngai arĩ kĩrathimo. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa athomi aitũ gũtũthomera wega, na nĩ tũkũrũgama kũharĩrĩria ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo. Tũine rwĩmbo rĩu ndĩ wa Jesũ. Rĩu ndĩ wa Jesũ wake oma, nake nĩ wakwa kũna, ndirĩ njiriri ngoro-inĩ, rĩu tũrĩ hamwe Jesũ na Dios
hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo twaumbũra Mwathani atĩ Ngai tũtikwenda gũkorwo na ũndũ ũngĩ Mwathani tiga tũgocage rĩtwa rĩaku. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ Ngai, na nĩ gũtwĩta ũtwĩtĩte Ngai, ũgatũthambia na thakame yaku Ngai, ũgatũtua ciana ciaku Mwathani, na ũgacoka ũgatwĩtĩkĩria Ngai kũrũgama mbere yaku we mũthamaki wa athamaki. Nĩ twakũgoca na twakwambararia twĩ haha Ngai, ngoro citũ cihingũkĩte, meciria maitũ Mwathani ona mĩrĩ itũ ĩharĩirie mũno Mwathani, nĩgetha tũigue ũrĩa ũgũtwĩra kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ Mwathani tũiguĩte wiki ĩno Mwathani ĩrathira, mangĩ magakorwo magatũraga ngoro, na mangĩ Mwathani ona magũtwĩkĩra hinya. Ũmũthĩ tũrenda kũigua ũrĩa ũgũtwĩra Ngai. Nĩ ndarũgama haha Ngai ngĩkũhoya ũhũthĩre, nduĩke tu Mwathani o mũberethi, nĩgetha ndehe ũhoro kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku. Twahoya Ngai ũtwarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, o we Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo, tu njoera guoko guo korwo nĩ ũranyona ũngeithio guo. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria kũrũgama haha mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka gũcokeria atongoria a kanitha ĩno ya Thika ngatho, ona nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa gũtuo mũgai wa muoyo, ngakena nĩ tondũ wa gũtuo mwana wa Ngai, atĩ okorwo kũrĩ na kĩndũ kĩa goro ndĩthurĩire nĩ gũkorwo ndĩgwatĩire ũhonokio wa Jesũ. Tondũ maũndũ marĩa tuonaga na maũndũ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ no megũthira, no kiugo kĩa Ngai na arĩa megũtũra thĩinĩ wake nĩ magatũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Esther wa Mũciri, ana no njĩtagwo Esther wa Mwangi. Mwangi nĩ baba witũ. My late father arĩ elder wa PCA, koguo njiarĩirwo na ngarererwo PCA, na no ndakĩneneha na ngĩgĩa na mũciĩ wakwa, ngĩthiĩ kũrĩa mũthuri wakwa thomaga. Na nĩ ngũgoca Ngai, mũthuri wakwa etagwo Mũciri, na Mwathani nĩ andathimĩte na twana tũingĩma, twana tũtandatũ. Kamwe getagwo Emmanuel na mũtumia wake, kangĩ getagwo Victor na mũtumia wake, na Caleb na mũtumia wake. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ njũĩ ngatuĩka cũcũ wa twana tũingĩ mũno. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka ga kũrũgama rĩngĩ. Nĩ nyuma haha thĩinĩ wa service ya kĩroko, na ndaria Gĩthũngũ, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrio rĩu hunjie na Gĩkũyũ. Gĩkũyũ gĩ cama mũno. Bwana asifiwe. Na koguo nĩkĩo tũkwaria nakĩo, na tweterere kuma kwĩ Mwathani, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ Ngai ndarĩ agomania ciana cia Jakubu tũhũ. Ndangĩkwĩra ũtige nduka ĩrĩa wendagia, akwĩre ũtige gũthiĩ thabarĩ, atĩ akwĩre ũke haha ũikare tu. Ngai ndarĩ agomithania andũ ake burĩ, no nĩwe rĩu nĩgetha wĩgwatĩre. Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa education week, na ndĩ mwarimũ ona niĩ, na koguo nĩ ndĩrakena ngĩrũgama haha. Na ũmũthĩ wĩ mũthenya wa education, nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai, na no gũkorwo no tũgũtonyia mathomo hau thĩinĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa twathomerwo thĩinĩ wa Jeremia 29 kana 29 na mũhari wa 11, na twacoka twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 mũhari wa 18, twakinyĩrio mũhari ya 28, twathomerwo nĩ andũ megũthoma Gĩkũyũ wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ibuku rĩa Jeremia nĩ rĩandĩkirwo nĩ mũnabii wa Jeremia, mũnabii ũmwe ũrĩa mũnene wa kĩrĩkanĩro gĩrĩa gĩkũrũ. Na Jeremia etĩtwo mwanake mũnini, na nĩ ngũgoca Ngai tondũ rĩrĩa Jeremia etirwo nĩ Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, Jeremia, nĩ ndakũĩ o mbere ya ũmbwo thĩinĩ wa nda ya mami wanyu. Na ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno wa gũtũgegia, tondũ tũĩ thĩinĩ wa gũthomithio thĩinĩ wa cukuru biology, tũkerwo atĩ mũtũrĩre wambagĩrĩria
hindi itagwo conception, kana riria muthuri na mutumia na mbegu ciao ciacamania mundu ucio agetwo mwana. No Jeremia aretwo ni Ngai akerwo atiriri, Jeremia ni ndakuwi nginya hindi iria utoikaine ati ni ugakorwo wi nda-ini ya mami wanyu. Ugita ucio ni munene muno wa kumakania, na ni ngugoca Ngai ati ona riu twi thiini wa kanitha wa PCA ya Thika, Ngai ndanatumenya ira, Ngai ndanakumenya riria urokire guku, Ngai ni akuwi kuma tene muno. Bwana Yesu asifiwe. Na kimwira atiriri, Jeremia, na ndakumenya ri ona hindi iyo utombikite thiini wa nda ya maitu wanyu ni ndaguthurite na ngakuhe wira. Bwana asifiwe. Jesu ni akuonete, kana Ngai ni akuonete na akamenya ati umuthi ugakorwo haha, na wira uria akuhete nduraheirwo o riu, waheirwo tene. Bwana asifiwe. Na maundu maria maku mothe uragerera mau Ngai ni akoragwo akimamenya. Koguo tukiaririo ni munabii uyu uretwo Jeremia, ni ngugoca Ngai tondu Ngai ni acamanitie nake mbere, ona ageria kuga nie ndi mwanake munini ndingihota kwaria, akimwira Jeremia, nie ni nie ngwitite na ni nie nguthurite na ni nie ndagutumire uthie weke uria ngukwira, ndugukorwo wi wiki, ndikoragwo ndi nawe, na maundu maria kwaria ni nie ngukuhotithia kwaria. Bwana asifiwe. Kai tukiri amagegania atia, kai tukiendekete atia ni Ngai, kai tukiroragiririo atia. Thaburi 4 I think chapter 4 yuragia atiriri, mundu kari ki nginya ukaga kumurora. Bwana asifiwe. Koguo ni wo Jeremia agitwo ni Mwathani, na ibuku ria Jeremia rigayanitio maita matatu. Ni inenema ni da confirm riu rikinyite kuma Jeremia 1 rigakinya Jeremia 22, na pati ya mbere yaritie uhoro wa Jeremia akira andu atiriri, kuri na maundu marakaritie Ngai mureka, na koguo ni ndatumwo kuri inyue nigetha mwirire. Na Jeremia akigerio muturire-ini murito, na muturire omwe wabataraga eke maundu thiini wa muturire wake nigetha onanie urito uria Ngai oete uhoro wa andu a Isiraeli naguo, akamera ni mamwehiirie. Hindi mwe nginya Jeremia akirwo ndukanae kuhikania, ona ndukanathie kundu kwina maruga, tondu Jeremia ndikwenda ukorwo ugikena, nigetha ndumiriri ino ndirakunengera ikinyire andu. Na koguo kibindi kia mbere kia ibuku ria Jeremia akiandikira andu akimera atiriri, Ngai ndakenetio ni maundu maria mureka, ni kuonekete ni mukoretwo mukihoya mihianano, ni kuonekete ni mukoretwo mukiruta magongona, mugathinja andu mukaruta magongona, ni kuonekete ni mukoretwo muhinyiriirie atumia ndigwa, ni kuonekete kuri maundu mwikite na matikenetie Ngai. No akimera atiriri, no mwagarurukira Ngai ri, Ngai ndekumuherithia. Na kio kibindi gia keri kia ibuku ria Jeremia ri gikauga atiriri, tondu ni mwarega kuigua ria Ngai arauga ri, riu no muhaka muherithio, na kuherithio kumwe ri gugukorwo kwanyu kunyitwo migwate nigetha mutwarwo bururi wa Babuloni. Na gugikinya ihinda a Israeli magitwarwo thiini wa bururi wa Babuloni. Na ihinda kana kibindi gia gatatu kia kwandika kia ibuku ria Jeremia ri andikire uhoro wa gucokaniririo, kana uhoro wa kugia na mwihoko, akiuga atiriri, ono korwo ni ndatumitwo ngimukania mukirega kuigua, no korwo Jehova ni arakarire mugitwarwo mukinyitwo migwate, no Jehova ri akoragwo atwendete na wendo wa magegania, ati ona hindi ria arekereria tuthie tuoyo migwate ri no aturirikanaga na ni aratugira atucokererie. Bwana Yesu asifiwe. Koguo kihinda gia gatatu ni kiu, na twathomerwo thiini wa Jeremia 29, na ni pati imwe kana ni handu hamwe ha uguo Jeremia aragia uhoro waguo ndumiriri ya mwihoko. Na ruciri rwa umuthi Ngai andu mandehe ndumiriri ino ya mwihoko, ni ngugoca Ngai ni tondu wa thimu ino yumite gwi Christian Education, ndumiriri ya mwihoko munene. Na thiini wa Jeremia 29 twathoma kuma muhari wa 1 twakinyia nginya muhari wa 14, na Jeremia ni marua andikire,
tondu hindi ria andu acio moirwo magitwarwo migwate Babyloni kwa muthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Matwarwo migwate, Jeremia we ni atigirwo kuria Jerusalemu, na mekou matahitwo migwate ni kwari na anabii mari a maheni magithie kuo makamahenagia ringi, na maita maingi hindi ria twi thina-ini ni tugwaga magerio-ini muno ma kuhenio, na hindi ingi ni twendaga kuigua o ndeto iria cingikenia ngoro citu, ndeto cigutuhea kamwihoko kanini, tondu turi andu na ni twendete mwihoko. Hindi ria Jeremia aiguire ni kuri na munabii wetagwo Hanania warageria Israeli akamahenia, ameraga atiriri mutigatinde mukimakio ni maundu maya, onokorwo ni muratumirwo guku mutigoikara muno no miaka ta iri mukorwo mwacoka. Na Jeremia akigua aca kuri undu njiguite kuri Ngai, Bwana asifiwe, akimandikira marua uguo akimatuma kou thiini wa itura ria Babyloni. Maundu ni macenjetie muno muthi, tondu marua matiandikagwo, na marua mari mega muno. Ndiu ni andu aigana mandikiirwo marua, na marua twandikaga makauga atiriri kuri ng'ania ugakirwo no, kana kuri baba mbere ni ngeithi nyingi muno, na thutha wa ngeithi igua uhoro wakwa. Jeremia akimandikira marua, akineana na moko, akiuga umakinyirie. Na marua maya wakinya kou ri ni kuri na thinjiri Ngai onao matahirwo, ni kwari na anabii matahirwo, na andu othe nginya aria mari a kuhura biashara mari kou. Make sure kana umenye ati ni mathomerwo marua maya, na ni ngugoca Ngai ni tondu wa uria marua maya mambiriirie. Amen. Please projectera tunamba tutu ni twanyiha muno. Projectera hari oguo Jeremiah 29. Oh, ni roka mwathani arogocwo. Oh, yoka na githungu. Oh, gutire gikuyu haya ni guthoma ndirenda. Oh, ni moka na Githwairi. Maneno haya ndio maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadneza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Hapo walipokwisha ndirenda utware hau uguo nigetha thome. Sorry muno ni namba twanyiha na ndinaririkana macicio makwa ndina makua. Okay, abambatia hau uguo. Oh, amen. Kuri no teithio. Bwana asifiwe. Tuhurire Yelda ruhi rwega. Ino ni amagegania ni thaka ai. Ino anga no muhe ni thaka muno ino ina manene. Okay. Okay. Okay, namba 4. Jehova munene wa ita owe Ngai wa Israeli ekwira andu othe aria matahirwo o acio ndatumire matahwo matwarwo Babyloni marutitwo Jerusalemu o ndenda gucokera o acio ndatumire matahwo matwarwo Babyloni marutitwo Jerusalemu umere o. Number 1, ni Ngai watumite matahwo. Hindi mwe ni twikoraga twi hatika-ini nene muno, na hindi mwe tukarugama na tukehinga kuria na kunyuana ni wega, tugakemea daimono, tukauga thiini wa ritwa ria Jesu daimono eno inumireire ni ndako, tugakiuga maundu. No kwi hindi Ngai etikiragia tugerere maundu maiganona. Bwana asifiwe.
na ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twagomana na maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ, rĩmwe nĩ kwega kũria Ngai atĩrĩrĩ, ndeto ĩno Mwathani rĩ yumĩte kũ? Na nĩ wega kũria Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani ndĩ njĩra-inĩ ciaku, Mwathani ũrenda gũthomithia atĩa na ndeto ĩno yoka? Tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ tũkoragwo na maũndũ Ngai agakorwo nĩ gũtũthomithia aratũthomithia, tondũ nĩ atwendete na nĩ endaga gũtwambatĩria kuma gĩkĩro gĩkĩ gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya kĩroho. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũthomithagia tũrĩ arimũ nĩ tũheaga ciana igeranio, na hĩndĩ ĩmwe ciana nĩ ciugaga kĩgeranio kĩu kiuma kĩritũ mũno, no na rĩngĩ hihi na ngoro makatwarĩria ũru mũno, na ngoro matingiumbũra wega, makauga arimũ acio marenda gũtũnyarira. Arimũ acio no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ kĩgeranio maheagwo nĩgetha ma-prepare kana mathondekwo nĩgetha makahota gwĩka kĩgeranio kĩrĩa kĩnene. Bwana asifiwe. Na ithuĩ Mwathani nĩ arenda tũhĩtũke kĩgeranio kĩa mũtũrĩre ũyũ nĩgetha tũgatũrania nake tene na tene. Na kugwa kĩmarĩria kĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndatũmire mũtahwo na ndĩratũmana marũa maya mandĩkĩtwo na Jeremia, ngauga atĩrĩrĩ, wĩyakĩrei nyũmba na mũcitũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda mũcoke mũrĩe maciaro mao, wĩhikĩriei aka mũciare anake na airĩtu, onao ariũ anyu mũmethere aka, nao airĩtu anyu mũreke mahikio nĩgetha maciare ihĩ na airĩtu onao, nĩguo mũkĩingĩhere kũu mũno na mũtikanyihanyihe. Ningĩ mũcarie ũhoro wa ũrĩa itũũra rĩu ndĩmũtwarĩire mwathagwo rĩgĩe na thayũ, mũkĩrĩhoere he Jehova, nĩ ũndũ thayũ ũrĩa ũgakorwo itũũra rĩu nĩguo ũgatũma ona inyuĩ mũgĩe na thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aya magĩkinya rĩrĩa magwatĩtwo mĩgwate, ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 137 nĩ kũrĩ Aisiraeli makĩ-express kana makĩaria, makauga nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria, na hĩndĩ ĩmwe nĩ mathiaga magaikara thĩ njũĩ-inĩ cia Babyloni. Maikara hau makambĩrĩria o kũrĩra nĩ tondũ wa ũrĩa thĩna wamatindĩkĩte. Paulo araria akauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ tũhinyagĩrĩrio kuma mĩena yothe, tũgatindĩkwo na mbere, tũgatindĩkwo na thutha, tũgatindĩkwo igũrũ na thĩ, no akauga atĩrĩrĩ, no ĩndĩ tũtithiraga. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ mũrigainio mũrore wega maitho mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ wĩ mũtindĩke no ndũgũthira. Ndeithia tu kũhunjio mwĩre ndũgũthira tondũ wĩ mwana wa Ngai. Bwana asifiwe. Magĩkorwo me mahinyĩrĩrie mũno, na Jeremia akĩmenya ndeto ĩyo, kũrĩ arĩa akĩmenya atĩrĩrĩ, aya rĩ ona maikaraga o kũrĩa marĩikara nĩ maregire gwaka, matirĩ gwa gũikara. No nĩ tondũ Hanania kũrĩ kamwĩhoko aramahe, akamera no mĩaka 2 nĩ mũkũinũka. No akĩmera atĩrĩrĩ, kũu mũrĩ katika hiyo hali yako, kũu mũrĩ ambĩrĩria gũtũra. Bwana asifiwe. Thĩna-inĩ ũcio ũrĩ kana kĩũndũ gĩkĩ ũrahĩtũkĩra, tondũ Ngai nowe ũĩ hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩrĩa egũkũhe ũikare kũu. Ndoka gũkwĩra atĩ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu wambĩrĩrie kũria Mwathani, ũrenda njĩke atĩa ngĩgwetagĩrĩra ũndute, tondũ nĩ ũnjĩrĩire kũna nĩ ũkũnduta. Mwathani arogocwo. Koguo agĩkora andũ aya matiakĩte, agĩkora andũ aya matihikaga na matihikanagia, agĩkorwo na mĩgũnda nĩ mateire. No na nĩ ndĩrona Ngai no amaiguĩrĩire tha, tondũ kũu bũrũri wa ũgeni nĩ ta kũrĩ handũ mahetwo ha kwĩyakĩra na ha kũrĩma. Na Jeremia akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, o ũguo mũrĩ kũu ambĩrĩriai gũtũra. Ninaleta ujumbe kana ndarehe ndũmĩrĩri ya kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko.
atĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũragerera nĩ njũĩ nĩ mũritũ mũno. Ndĩraroraga ũhoro wa Isiraeli ngona atĩrĩrĩ, manyitwo matwarwo mĩgwate-rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ morire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, magĩtwarwo magatukane na ndũrĩrĩ ng'eni, na Ngai nĩ amathurĩte magakorwo nĩo andũ ake arĩa kĩũmbe, na ũndũ wao ĩtagwo identity yao ĩkĩũra, magĩthekererwo nĩ thũ. Nĩ mahotanĩirwo mbara nyingĩ mũno kuma rĩrĩa maumaga Misiri, na magĩũka na ndũrĩrĩ nĩ ciamaiguaga cikametigĩra. No rĩu ndũrĩrĩ nĩ kũmathekerera ciramathekerera, cikiugaga atĩrĩrĩ, ta marorei arĩa atĩ nĩ a Ngai kũna na rĩu nĩ anyite mĩgwate. No gũkorwo kũrĩ hatĩka ũragerera na andũ nĩ moĩ nĩwe ũtongoragia gĩthomo kia district yanyu, na andũ makamenya nĩwe wamerĩte mũthenya ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. No ũgakorwo ũgereirio kĩũndũ ukamenya nĩ marakwarĩrĩria, no ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kĩgeranio-inĩ ũragerera na Ngai nĩ aroka gũkũrora, na Ngai nĩ aragũcokia, na agũcokia egũgũcokia wĩna hinya mũnene gũkĩra ũrĩa wa tene, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, tiga gũthekerera wona ngwĩte, tondũ niĩ ũrona no ndĩũkĩra rĩngĩ. Ciana ici cia Isiraeli cigĩkorwo cithekereirwo mũno, cikanyũrũragio, makeragwo atĩrĩrĩ, tũinĩrei nyĩmbo cia Ngai wanyu iria mwainaga. Makaigua ruo mũno, makamenya nĩ kũnyũrũrio, magĩcuria inanda ciao mĩtĩ-inĩ, makiuga tũtikũina. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũhoro ũcio ũragerera-rĩ, ina rwĩmbo. Mwathani arogocwo. Na ndũkaine rwĩmbo rwa mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai, ũine rwĩmbo rwega ruge atĩrĩrĩ, atĩ ona ndahinyĩrĩrio no ndĩũkĩra, ona no ũtunge rwaku. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Job kana Ayubu hĩndĩ ĩrĩa ahetĩkĩrĩirio mũno-rĩ, thĩinĩ wa Ayubu is it 10 and 14 akauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko, ona mũtĩ watemwo, ona mĩri yayo ĩhana ta ĩbuthĩire kũrĩa rungu rwa tĩri, yaigua tũmaĩ no kũriũka ĩriũkaga. Mwathani nĩ akũrehe nĩgetha ũigue kiugo gĩake, na nĩ tũmaĩ twĩna muoyo. Nĩ ũkwarahũka rĩngĩ, no ndũkae gũcuria indo ciaku cia nyĩmbo, inĩra Jehova, tondũ nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩtio ũgere maũndũ marĩa ũragerera, no nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa ihinda rĩa mĩaka 70 rĩathira, nĩ aroka gũkũrora. Na nĩ ngũgoca Ngai tondũ ciugo ici cirauma kũrĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, akauga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ iki, nĩ niĩ njũĩ mũbango ũrĩa ndĩ naguo nawe, na nĩ mũbango wa gũgũtheremia, nĩgetha thutha waku ũgatuĩka thutha wa kwĩrirĩrio, thutha mwararamu. Ciana ici cigegera maũndũ maingĩ, na koguo rĩmwe nĩ marĩraga, magakorwo matirĩ na mwĩhoko, ngoro ciao cigakorwo cinamĩte. Thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ kũrĩ moritũ maingĩ, kana nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ matũkorete. Tũraumire ihinda rĩa COVID-19, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marakuĩrĩirwo nĩ andũ ao. Andũ amwe magĩkorwo nĩo marehagĩra irio ciao mũthenya, andũ amwe magĩkorwo nĩmo marĩ mwĩhoko wao, andũ acio magĩkua mwĩhoko wao kĩhana ta wathira. Andũ amwe makĩbutwo wĩra matuĩkĩte nĩ mandĩkĩtwo ihinda inene, makĩrwo no mainũke. Angĩ magĩkorwo mena biacara ciao mahingũrĩte, ikĩrema kũrutĩka magĩcihinga, na nginya rĩu matirĩ marecokereria. Ũgĩkorwo wakĩte nyũmba nyingĩ, ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno, ũgĩaka nyũmba, no ũkĩmenya rĩu kapackage kakwa ka retire ngaikaraga thĩ ngetagĩrĩra o renti ngarĩhagwo, gũkĩaga andũ a gũikara nyũmba.
na tamaka Ngai nĩ oĩ. Ngai nĩ oĩ, nĩ aramenya survival yaku, kana nĩ aramenya na hau hangĩ he gũkorwo atĩa, tondũ mũbango wake nĩ mwega. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũteaga indo nyingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ. Tũtiteaga kana tũtiũragĩrwo no andũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Rĩmwe tũgakuĩrwo nĩ andũ, ngoro citũ igakorwo na ruo. Wageria kũũmĩrĩrio ndũngĩũmĩrĩrĩka. Ona rĩu no gũkorwo no ndĩrarĩria mũndũ, hihi ũrateire mũndũ wao o ica ikuhĩ. Mwathani arokũũmĩrĩria. Hĩndĩ ĩmwe ũkorwo nĩ andũ mũranyitanĩte, relationships. Ugakorwo nĩ ũrarĩ na mũthuri agagũtiga, ugakorwo nĩ ũrarĩ na mũtumia agagũtiga. Ũkarigwo kwambia mbere kũraya na gũkuhĩ gũgakorwo kũhana o kũmwe. Woka waikara hau thĩ kanitha-inĩ ũkarigwo ngwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩmwe tũgathiĩ thibitarĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, kũringana na ũguo guoko gwaku kũhana no gũtinirio. Warora ũguo ũkoria atĩrĩrĩ, njikare atĩa itarĩ na guoko. Tukorwo nĩ maũndũ maingĩ. Hĩndĩ itũ ya kũinũka ya retire ĩgakinya. Ngoretwo ndĩ very passionate kwaria ũhoro wa retirement. Ngauga atĩrĩrĩ, atĩ kũritaya kuma wĩra to maũndũ ma mbeca. Nĩ ũragĩrwo nĩ routine rĩngĩ ũrutĩte mĩaka 30 wĩra kana 35, ũkĩraga o rũcinĩ ũgethamba ũkauga ndathiĩ wĩra. Waritaya onokorwo wĩna mbeca nyingĩ ũkarigwo ndĩũkĩraga ngathiĩ kũ. Andũ aingĩ marakũhũragĩra thimũ nĩ tondũ wa position ĩrĩa wĩnayo wĩra-inĩ. Wona wauma wĩra tondũ uhusiano wa harĩa ũramateithagia wĩra-inĩ nĩ wathira, ũgakorwo ndĩrona andũ a gũkũhũrĩra thimũ, ũkaigua wĩrũnĩrĩ. No rĩrĩ, katika hizo hali zote Mungu wetu Ngai nĩ aciũĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ ngũthomithia maũndũ 5 maririo nĩ mũsaikolojia wĩtagwo Kubler-Ross akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twagerera maũndũ mau tũkorwo nĩ indo, na hĩndĩ ĩmwe nĩ tũragĩrwo nĩ indo, ũkorĩrwo nĩ gĩkĩ kamũira ũrĩkie, ũkorĩrwo nĩ gĩkĩ kamũira ũrĩkie, ũkorĩrwo nĩ gĩkĩ. Ta ũrĩa Ayubu orĩirwo, akĩheo riboti ĩno akaheo ĩno ĩngĩ, akĩheo ĩno akaheo ĩno ĩngĩ. Na kuguo tugakorwo tukirira na njĩra nditũ mũno, something that we call complicated grief. Tukarigwo Ngai tukwambia kũ. Na maũndũ maya 5 nĩmo mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twagomana na maũndũ ta mau. Ũndũ wa mbere nĩ kwaga gwĩtĩkia, ĩtagwo denial. Wona wegora maũndũ-inĩ ta mau ũkauga Ngai aca tima. Werwo ũrĩa werwo ũkauga tiguo. Hĩndĩ ya post violent erection. Post violent erection nĩ ndirikanaga kwĩ mũtumia aninire o mĩaka 3 akiugaga atĩrĩrĩ, ndĩrona ta nduka yakwa ĩrĩ oho. No nĩ gũcinĩrwo acinĩirwo nduka yake yarĩ na nguo nyingĩ, no ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre wake. Thutha ũcio kaigua nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ a experience-ete, aigua mũrango waringithio na hinya akaguthũka akaririkana. Ciana cia Isiraeli ciaikara kũrĩa Babyloni rũĩ-inĩ, ciakĩara thĩ na no kũrĩra ciarĩraga, ciaririkanaga o Zayuni. Koguo rĩmwe rĩrĩa twareherwo maũndũ makagegia ngoro citũ tũkarigwo twĩgwĩka atĩa, tuthiaga into denial, tukauga ca gũtingĩkorwo nĩguo. Mũrimũ ũcio wa njĩra ndĩ naguo, nĩ ithimi ciaku citarĩ njega. Ngathio o thibitarĩ ĩngĩ kũrĩa gwĩtagwo Naikuru. Ngauma Naikuru ngathiĩ Eldoret, ngacoka Nairobi, mũico ngacoka kũrĩa ndambĩrĩirie. Ĩtagwo denial. Na ni sawa, wana saikolojia wanasema ya kwamba ni sawa, tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩheo ũhoro ũgwe o hau nawe ũthire. Koguo brain itũ kana hakiri citũ nĩ citwĩkagĩria tũthiĩ into denial, no tũtigĩtũraga denial tene na tene.
Stage ya kere ukarakara ugathie into anger. Ukarakara ukoria Ngai atiriri, we unjirite ati urikoragwo na nie nginya muico wa mahinda. Umako Ngai maundu maya makihanika. Rimwe ukarakarira Ngai, ona rimwe ukauga ndigũcoka kuhoya ringi, ona ndigũcoka guthie ngwatanĩro. Rimwe ukarakara ni tondu wa andu, wamona magikena magitheka, ukarigwo aya marathekio niki. Ukerakarira ukoria atiriri, ni ati onge ingiekire itaneka. Ndirona ta ingiahiuhire, ingiamutwarĩire ũteithio ngorwo atathirĩte. Na wagatatu witagwo bargaining. Ukauga fine, ni ndakirakara gutiri undu ndirona ngicenjia. Mwathani ko tangimuriukia thikũ 2 tu, wone uria ngukorwo ndi mwega kuri we. Mwathani kayo tanginjokeria wira ucio, wone riu ndigatiraga na ndigaceragirwo. Mwathani ko tanginjokeria, no riu ri kuri maundu Mwathani akoragwo etikiritie tu tugerere, koguo agakorwo ndegutwehereria. No ndu wa kana ni riri, wamenya uguo niguo kuhana ugathie into depression, ugethikira ugakorwo we wiki, ukaigua ndurenda kwaria na andu, ukaigua ndĩrenda gũkũ encourage ngwĩre atiriri, when you are going through kana ũkĩhĩtũkĩra process ya loss and grief, maũndũ mau nĩ nomo, na nĩ wega kwĩĩtĩkĩria kũmaigua na ũkahoya Mwathani ngĩgerera maũndũ maya ũndeithie ndikae kuma njĩra-inĩ ciaku. Na ũndũ wa mũico rĩ nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa gwathiĩ. Bwana asifiwe. Koguo ri ciana cia Israeli cigokorwo ni cirarira, no Jeremia agiciira atiriri, riu ri tigai kurira, ambiriria igwaka muikare nyumba-ini icio, ambiriria ikurima na mugethe mithabibũ na mumirie. Ambiriria riu ndoka gukwira atiriri, ukira Mwathani arogocwo, ukira Ngai hamwe nawe, ni egukunyita guoko, eka uria ungihota gwika kamwira kiria wirirwo ni Ngai giuke. Hindi mwe Ngai ni atukiragira, ni tondu ni arenda gututhondeka tugie na character njega nigetha twakinya na hau mbere tuhote kwigwatira, tuhote gukumbatiria kiria arenda gutuhe na tutigakirekia. Hindi mwagakira tondu ni arenda gututhondekera njira wega nigetha tuke tugerete wega, na hindi ingi akamba gutukirira uguo tondu ni arona he thu ci mbere itu, na ni arona angiturathima nicigo tutunyukithia kiria arenda guturathima nakio, agatwira atiriri ambohorere nguhuranire mbara nigetha ndakune kiria ndirakune gituike gia gutura. Bwana Yesu asifiwe. Akimera atiriri, miaka 70 yakinya ni ngamugira kuma kuria guothe mutetwo ndimucokaniririe. Ni ndiũĩ ũtetwo kũnaku, ndiũĩ ciana ciaku citetwo kũnaku, ndiũĩ indo ciaku citetwo kũnaku, ndiũĩ ũragerera maũndũ marĩkũ, no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũramenya kĩrĩa ũragerera. Bwana Yesu asifiwe. Nake Paulo akĩandĩkĩra Aroma thĩinĩ wa Roma 8 akiuga atĩrĩrĩ, the present suffering kana maũndũ marĩa mũragerera ũmũthĩ matingĩringithanio na utugi kana nene wa maundu maria tukona thutha wa kugera maundu maya, ati mau muragerera ni manini. Bwana asifiwe. Ni kuri na Mwathani maundu atuigeire manene, ati uguo ragerera Ngai ni aramenya ni egukuruta ho, na ni uka warutwo ni ukarora thutha ugage Ngai ni ndakugoca. Ni wega ni kunjitikiria ngerere maundu maya tondu ni wamenyaga kuri urandwara. Bwana asifiwe. Akiuga atiriri, tuhinyagiririo and na ciũmbe iria ciothe ciũmbĩtwo ũguo nĩguo nake Paulo arauga. Onake no marũa amandĩkĩire. Ndathiĩte bũrũri wa Roma, ameraga nyitagai marũa maya kamũira njũke. No atiriri mumenye atiriri, mathĩna mau mũragerera nĩ ndĩmaiguĩte na nĩ ndĩmamenyete, no mũtikamakio nĩmo. Nĩ njũĩ nĩ manene no matihana utugi glory tagwatia matihana ke riri powerful, matihana riri uria ugoka na haria thutha. Wona twagerera mathina mayo na tuikare thiini wa Mwathani ni tukaheo thũmbĩ.
kwithumbira hariririo ni tondu wa ithue. Bwana Yesu asifiwe. No akimera atiriri maundu maria thi iragerera na ciumbe iria ciithe maundu maria maragerera ni maritu muno. Tariu ri tutire na mbura no ni tukugoca Ngai tondu niwe utuheaga mbura na ni egutuhe mbura thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu mena ng'aragu ni kuri niguo indo cia nduka cigeire goro niguo maguta mena goro tukarigwo tukurigia ku. No arauga atiriri ciumbe ici ni cikoragwo cihinyererekete cikiuria gugakinya nigetha tutuike a kuhonokio. Na nginya hindi imwe hindi ria uragerera maundu mau ukaremwo ni kuhoya. No Paulo akamera atiriri no nake roho wa Ngai akoragwo hau hindi ria tutamenyaga uria tukuhoya. Roho wa Ngai ni atuhoyagira na mucayo munene. Wirekererie he roho wa Ngai. Hindi ria waigua ni waremwo biu ni kuhoya ugokira ukauga Mwathani ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa roho waku mutheru uria umenyaga guthoma meciria maku. Ndahoya roho wa Ngai ahoere ugaikara hau ona no uine karwimbo ugicokeria Ngai ngatho. Ni wega Mwathani tondu ni njui ndi muhotani. Ni wega Mwathani tondu wa kunjokaniriria ona korwo nducokaniriirio ugakonfess ndi mucokaniririe. Bwana asifiwe. Koguo niguo Paulo amerire atiriri akirikiriria akimera atiriri no riri all things kana maundu mothe irocio muriganitie nake maundu mothe nginya mau uragera marutithanagia wira kwa wega kuri aria metitwo kuringana na kwenda kwa Mwathani. Koguo ndrona ithuĩ responsibility itu ni kwiyuragia atiriri indi wendo-ini wa Ngai nigetha maundu marutithanie wira kwa wega. Wekora mwenjira-ini imwe na Ngai ukera Mwathani undu uyu no murito no na kuhana uguo ni njui undu uyu uranjukira wega tondu amerire atiriri marigiririo manyu megukorwo me manene. Bwana asifiwe. Muicori mundu wetagwo Aaron Becky akiuga atiriri hindi iyo uikarite uguo tondu ni wiriirwo ni ukagia. Ona Sara erirwo atiriri ni ukagia mwana magiikara miaka 25 no ni acenjeirio ritwa akirwo atiriri nduritagwo Sarai riu uritagwo Sara nyina wa ciana nyingi. Ona korwo nduri miaka 25 riu ndirenda atiriri uthiage ukigeithagio nyina wa ciana nyingi we mwega. Nake akauga Ibrahimu nduritagwo Abrahamu riu uritagwo Ibrahimu. Hindi ria Ngai akwirira na agakwira ni agucenjeria undu maundu mau thiini wa thi wa kiroho makoragwo mekikite. We mucokaniririe tayari no gweterera tureterera maundu mau meyonanie. Ugwika atia ugietagirira? Number 1 meciria maku mere atiriri ni kurahoteka. Ni kurahoteka. Mundu ucio ndauga wetagwo Aaron Becky augire atiriri ati meciria maitu uria tureciria niguo utumaga tuigue uria tuiguaga feeling na feeling nacio cigatuma twike uria twikaga behavior. Akiuga atiriri mwiciririe waku ungikorwo wi positive muiguire waku urikoragwo wi mwega ukauga na kuhana uguo ritwa ria Ngai rigogocwo ugakenaga ukonekaga wi mukenu ukigerera mathina-ini makarigwo atiriri kai mundu uyu ateciragia wega. No akiuga weciria mwiciririe waku ukorwo negative onaguo noguo riguaga uhatikiriire no kaigua kana ugeka maundu maria matari ma mwena wa positive. Bwana asifiwe. Koguo tugietagirira Mwathani atwionanie tondu ni atwiriire na ndangituhenia tuikare twi positive. Number 1 twiyaririe tukeyaririe tukerana atiriri tukeira atiriri Esther ona magucambia Ngai ni agukire. Yani ukeyariria tondu rimwe tutingigiria andu mauge uria marenda kuga uhoro witu no ithue no tucunge na tuge atiriri uguo mauga tiguo ugoke
ũgokĩra rũcinĩ ũkauga atĩrĩrĩ ndĩ mũrathime, ũgokĩra ũkauga atĩrĩrĩ ndĩ makĩria wa mũtoria, ũgokĩra ũkauga atĩrĩrĩ ciana ciakwa nĩ ndathime. Onokorwo arararire aroywo mũtaro ira, ũkauga mwana wakwa nĩ wa magegania, nĩ mũrathime. Onokorwo ndaranyita kĩndũ thukuru, ũkauga atĩrĩrĩ niĩ mwanya noguo, niĩ njĩtagwo nyina wa Dr. Engineer so and so. Na onokorwo nĩwe ũrarigia, because it can change what we go through. Bwana asifiwe. Tuikare na mwĩhoko thĩinĩ wa Mwathani. Ndiramenya ũragerera maũndũ-inĩ marĩkũ, no nĩ ndoka gũkwĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩna mwĩhoko. Thutha wa ihinda rĩrĩa Mwathani augĩte mĩaka 70 no ĩkorwo nĩ ũmũthĩ ĩrathira. Mĩaka 70 ya mũndũ ũngĩ no gũkorwo nĩ next year. Mĩaka 70 ya mũndũ ũngĩ no gũkorwo nĩ ithaa rĩu rĩngĩ. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku. Ndenda tũrũgame na magũrũ maitũ. Ndona thaa citũ nĩ ciathiathia, no tuge atĩrĩrĩ wĩre Mwathani tondũ nĩ akũĩ. Ndagĩka o ĩmwe tu wĩre Mwathani atĩrĩrĩ Ngai nĩ ũĩ maũndũ marĩa ndĩragerera. Ngai nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrĩte. Ngai nĩ ũramenya ona ndĩrarigwo ona ngũinũka nyambĩrĩrie kũ kana ngũrigĩrĩria kũ. Mwathani ona nĩ ũramenya nĩ thekereirwo mũno. Ona nĩ ũramenya nĩ kũrĩ andũ manyitanĩte makanjũkĩrĩra, na niĩ ndĩreciragia andũ acio matingĩndiganĩria. No nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku atĩ Mwathani nĩwe wĩtĩkĩrĩte ngere maũndũ-inĩ maya. No ũndũ ũrĩa ũrĩ wa kũgegania Mwathani rĩ, wanduta atĩ maũndũ maya mararutithania wĩra kwa wega. Nĩ ngũkũgoca ngĩgerera maũndũ maya Mwathani. Nĩ ndakũhoya ũhe ũtugi wa gũtuĩkania. Nĩwe ũnjĩrĩire atĩ ona ndagerera mwaki-inĩ Ngai ndikahĩa, ona ndagerera mũiyũro-inĩ wa maaĩ Mwathani ndikũhĩa. We nĩwe ũĩ maũndũ marĩa manjũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre, no nĩ ndakũhoya Ngai ũnyite na guoko gwaku. Wanyita Ngai ndikũra, wanyita ndikũgwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũigue kiugo gĩaku Mwathani kĩna hinya. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria Mwathani tũgerere maũndũ marĩa tũragerera. Nĩ maritũ mũno Mwathani, ona rĩmwe tũtiramenya tũgwĩka atĩa. Jehova Ngai ona rĩmwe twageria kũkũhoya tũkarigwo tũgũkwĩra atĩa, no nĩ tũgũkũgoca Mwathani atĩ maũndũ mothe nĩ mararutithania wĩra kwa wega kũrĩ ithuĩ arĩa wĩtĩte. Nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia. Ndungata ici ciaku ũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, ũmetire na marĩtwa mao Mwathani, na koguo nĩ ũmoĩ na nĩ ũramarũmbũiya. Mũndũ ũrĩa ũragerera Mwathani maaĩ-inĩ nĩ ngũkũgoca tondũ ndekũrindũranio. Mũndũ ũrĩa ũragerera mwaki-inĩ nĩ wega tondũ ekumĩra na nginya njuĩrĩ ciake citigũkorwo cikĩnunga mwaki tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twakũgoca na twakwambararia. Twahoya ũtũhotanĩre mbara na magerio Mwathani. Twahoya ũtũhe rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa kanua gaitũ Mwathani. Nĩ tũkũina tuge nĩ ũhotaga. Ona rĩrĩa Mwathani tũroneka tũrĩ thĩ, tũkuga arĩa matarĩ na hinya mauge mena hinya, ona arĩa thĩni mauge nĩ atongu, tondũ ũguo nĩguo twĩtĩte. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Ndahoera Christian Education Mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmĩtheremia. Twehumbĩra na thakame yaku wiki ĩno ĩroka, na nĩ twaria gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũgũcokeria Mwathani ngatho ona nĩ ũndũ wa kiugo gĩake kĩu gĩoka na njĩra nditũ ũguo, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya indo iria tũreheire Mwathani. Tũgũtongorio nĩ Elder Jane Kariuki. Mwathani agocwo. Haleluya kanisa. Yes, Ngai nĩoĩ njĩra ĩrĩa aratũgereria na tũkumĩra tũrĩ ahotani. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Twerũra ũhotani na makĩria make makũhotana. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũheana indo citũ iria Ngai atũhete. Nĩ ngũria arĩa mena tithe, kama uko na tithe nĩ ũheanĩte through the pay bill kana nĩ wĩnayo haha, ũke haha nĩgetha tũhoe ta ũrĩa tũmenyerete tũcokerie Ngai ngatho. Those that have got their tithes, please let us come and tũrehe indo ici tondũ nĩ Ngai ũtwathĩte na aratwĩra tũmũtest, tũmũgerie na nĩ ekũhingũra ndirica cia igũrũ
na nĩ tũkuona ũhotani mũnene ũrĩa gũtũhotanĩra. Ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte ũguo through the week, through the pay bill, just feel free and come here so that you may commit everything to God. Ũrĩa ũngĩhota gũturia maru no aturie, no ũngĩkorwo wĩna challenge nĩ tũgũgwĩtĩkĩria tondũ tauga gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ. God knows. Sekena ithuĩ tũrũgame, arĩa angĩ tũrũgame, arĩa mekũu tũrũgame nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa ndungata ici cioka haha. Rekei tũhoe. Nĩ tũkũgatha rĩĩtwa rĩaku Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ nĩwe ũtũĩ mũno na nĩ watwĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wĩ hitho-inĩ yaku igũrũ rĩa maũndũ marĩa twĩ namo na marĩa tũgeragĩra. Tondũ Mwathani we nĩwe ũtwĩraga rĩrĩa watũhe indo tukarehe imwe irĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha cirute wĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ waya Mwathani ũhotithĩtio na ũkendithia na ũkamarathima nĩgetha maamũre gĩcunjĩ kĩu nĩgetha marehe gĩũke kĩrute wĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao Mũthamaki wa igũrũ, na tondũ twĩrĩte tũkũgerie nĩgetha tũkuone na ũhoro ũcio wa wĩheani. Nĩ twagũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩrĩa matigia nĩgetha makũmĩre memenyi ona gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Na rĩu ningĩ ũthiĩ na mbere na kũrathima mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mwĩhokeku Ngai, na nĩkĩo tũramenya atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwega igũrũ rĩao. Nacio ici Mwathani wĩra ũrĩa ikũruta, reke kiugo gĩaku ona wĩra waku thiĩ na mbere na gũtherema. Twakũgoca na twagũtĩĩa mũno mũno na twakwĩra nĩwe Ngai, na twahoya ũguo nĩ tondũ wa Jesũ Mwathani ona Mwonokia witũ. Amen. Thank you. No ũtware harĩa ithandũkũ-inĩ. Na deacons, nĩ ngwĩra deacons moke nĩgetha tũige ikabũ ici nĩgetha kĩrĩa tũhete Ngai, tũreheire Ngai, twĩrĩtwo tũtikae gũka nyũmba ya Ngai moko matheri. Can I have deacons? Deacon arĩa mekuo please na ihenya tũhote gũthara mathaa tũige ciondo ici haha nĩgetha cirute wĩra, tũrehe indo citũ. Nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo, koguo nĩ wega ũrehe o kĩrĩa Ngai agũkũhotithia nĩgetha tũrehe. Nĩ tũkĩre tũrehe. You are free to give from one of the baskets. Praise and worship. Lead us into a song. Jesu jikaria moteini gĩthima-inĩ kĩa ũtugi heroe rwa kũhonania rumaga Golgotha moteine ndore gocaga Ngai nginya gore kahuruka ũrĩ moya wa Roho. Moteine ndore gocaga Ngai nginya gore kahuruka ũrĩ moya wa Roho. Moteine ndore gocaga Ngai nginya gore kahuruka ũrĩ moya wa Roho. Moteine ndore gocaga Ngai nginya gore kahuruka ũrĩ moya wa Roho. Ũguo nĩguo twerirĩria Ithe witũ wa matu-inĩ tũgatũũra tũgocaga rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ ũguo noguo ũratũririkania, na tondũ watũmbire nĩgetha tũkũgocage, na no tũkwenda gũkũgocithia na indo iria ũtũhete, tondũ nĩ ũtwathĩte tũtikae gũka nyũmba yaku moko matheri. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ithuĩ watũhotithia gwĩka ũguo. Arĩa magĩkorwo Mwathani matarĩ nacio nĩ tondũ wa kwaga mawĩra ma kũruta, ona angĩ Mwathani mena mathĩna matiganĩte, no tũgũthaitha Mwathani ihinda rĩngĩ wone wendo wa ngoro ciao nĩgetha ũmahe, nĩgetha Mwathani makinyanĩrie meria ma ngoro ciao.
magũthiĩ magĩkĩrutaga indo ciao, ona makĩria tũteithie kũruta mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona mbere yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ici twaheana, twaciamũrania na maũndũ marĩa mangĩ mothe matangĩgũgocithia Ngai, na twacirekeria kũrĩ we nĩgetha irute wĩra wa gũtheremia na kũhunjia ngumo yaku. Rĩu Mwathani tũkiumagara nĩgetha tũthiĩ cikaro citũ, twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ, twahoya gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ marĩa tũreka kũu mawĩra-inĩ, ona kũu Mwathani tũrutaga mawĩra tũkona ũteithio Ngai, twaria gũtherema nĩ tondũ ũguo noguo ũratũririkania. Rĩu nĩ twakĩrekeria moko-inĩ maku na tũgĩcoka kumagara nĩgetha tũthiĩ cikaro citũ Ngai, na tũkĩrora ũhoro wa wiki ĩno ũroka Mwathani, twahoya irathimo ciaku icio itarĩ kĩeha na itarĩ maithori ithiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Twagĩkũgoca na twakwambĩrĩria na twagũtĩĩa na twakwĩra we nĩwe Ngai, na twahoya ũguo nĩ tondũ wa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na endani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroikara na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Amen. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, na niĩ ngũmũtongoragia, rĩtwa nĩ Alice Wachira. Kĩrĩa nĩ honokete, Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, kĩrĩa ona kũndirikania atĩ nĩ anjiguĩte na akanjokereria, na ngwenda atĩ ona ithuĩ tũgĩcoka gũthiĩ Ngai atũhe kiumia kĩrathime, ona tũgĩthiĩ tũkĩririkanaga ndeto icio, kiugo kĩu twahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ ona kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na Ngai nĩ agũtuĩka wega. Nĩ ngũria praise and worship matũtongorie tũgĩtwara Bible vestry. Tũrũgame tuge Jehova Mwathani ndarĩ atiganĩria ndungata ciake. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgociro gũcokere. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgociro gũcokerera. Ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Petero na Johana makora kĩonje, na mahoya thendi na matarĩ nacio, Petero akĩmwĩra ũkĩra wĩtware. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Ngai mbara yaneneha, riũa nĩ rĩrũgame o hau rĩrĩ, nĩnyarĩrũnganĩre kũrĩ thũ ciakwa. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ